Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ muto manjĩtaga Njenga wa Mbũi, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria wa Gĩkũyũ, handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Chabaira, good morning. Kwana atia, Mike? Ũtirĩ na kanaĩ. Ũrĩ oho. Tindaga tukiugaga thayũ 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 na ndathikĩrĩria bũrũri wa Gĩkũyũ ndũrĩ na thayũ right now. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Ĩ magathĩti nĩ ndĩrona nĩ marandĩka arĩa maragiria thayũ Gĩkũyũ. Ũũ atĩ nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akamba kuoya thikũ cigana ũna athi kĩrĩma-inĩ ehinge na ahoe. Na kĩũria kĩrĩa kĩraikĩrio mũingĩ, ona let assume nĩ eherio, is it true? Nĩ arĩa mangĩenda ũcio ũngĩ mangĩrehe angĩrega kũmathĩkĩra mangĩka atĩa nake? Okay, acio othe maragwetwo rĩ, no metirie mbara ĩno ĩrahũrwo Gachagua? Are they bold? Are they firm? Do they have the courage? Waigua? Nĩũronire kavideo kararagio nĩ mũmbunge wa Gamandera North? Wakonire? Ndikonete. Ngũgũtũmĩra. Arauga atĩa? Arauga atĩ rĩrĩ rita rĩa mbere nĩ mũkeno atĩ Agĩkũyũ nĩ marauga nĩ maretigĩra waria. Arauga ona gũtirĩ ũndũ muonete ũrĩa mũragweta one man one vote ĩyo kando. Nĩ gũka tũkĩte. Tũciarĩte ũguo mĩaka 10 mũkaganagwo mwarĩngĩ mũkakoragwo mũkiuga atĩ rĩu gũcoke formula ĩrĩa ya tene. So summary ya ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ, as much as andũ mararia ũhoro wĩgiĩ succession na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, there is another factor. Tondũ haha ũguo barabara ĩno ya gũka Forest Road hau mũico-inĩ rĩ, nĩ na ceceni yarĩ hau ya maguta. Rĩu last week ngĩũka ũguo rĩ, ngĩgĩtonya gaceketa gakwa, ngĩona ta irũri rĩtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩgĩtonya hau ngĩkora mwanake wĩna ihoru mũno, mwerũ, mũgĩkũyũ mũraihu, ndiũĩ nĩ atĩa etagwo. Ndarĩkia kũnyua tũmaguta ngĩmũria, "Ĩ nĩkĩ mũndũ waĩthikĩra ũguo?" Akĩnjĩra teka ũguo ĩ, ndwona kabaũ karĩa kwarĩ Wednesday. Akĩnjĩra Friday tũthiĩ wĩra. Ngĩmũria nĩkĩ. Mũndũ ng'ania rĩ, acio tũragweta rĩ, araugire nĩ ararĩkirie kũrĩha mburoti ĩno na ndarenda kuona gĩceceni kĩa maguta, arenda gwaka manyũmba Ngoro twathiĩ. Ngoroba 70. So angĩkorwo makĩaria ũrĩa mararia rĩ, one item nĩ the factor ya cumarĩ na biacara. Maũndũ maya mothe tũrakũgĩra gũkũ Njenga rĩ, wahota gũkora Gĩkũyũ gĩkeno. Ona keno ndarĩ kũu Sunday na nderwo ngũgeithie mũno. Mũthuri na mũtumia wĩtagwo nyina na ithe wa Macaria tũrarĩ kwaria nao. Mũthuri ũratwaire kĩrĩra wega mũno wa mĩaka 92 agĩtũhe kĩrĩra. No niĩ nĩ nyendete kwenjera kĩrĩra. Mũno, mũno. Tũragĩthiĩ tũrakĩaria mũno mũno cia kũrĩa makiumĩte na manjĩra ngũgeithie. Ndageithia. Na tũrutaga wĩra mwega no woni wa mwandĩki, reke tũthagumie. Isaya 41 kamwarĩ ga 10. Isaya 41:10. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorwo nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkũũmagĩrĩria, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti itherũ nĩ ndĩkũgitagĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu. Amen. Njenga, tũtanatonya tũtigĩre kaũndũ oro kamwe, twĩre mũthuri wĩtagwo wa Matangi atĩrĩrĩ, andũ ake nĩ marathĩnia andũ a kanjũ, tondũ atĩ kwĩna kawatho arutire andũ othe mena manĩrĩra marĩhe. Rĩu kũu maratũmĩra nyamũ ĩyo gũgĩka ũrĩa mekaga, ĩndũ ũrĩa mekaga. Andũ mena manĩrĩra, billboards. Billboards to twĩtagwo atĩa, andũ arĩa mekĩrĩte ta poster cia nja cia kũgathĩrĩria. Rĩu no tũkĩre mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, no oke ta gũkũ Inooro o ũrĩa anarengerera ũhoro wĩgiĩ kũrĩhĩra rates, ekĩre kĩmenyithia Njenga, ĩkĩra kĩmenyithia ere andũ mararĩha atĩa. Failure ĩgũkorwo ĩrĩ njĩra ya ungumania kũrĩ maabitha ake gũthĩnia andũ, na acoke auge atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ kũrĩha baribari kana nĩ pay bill ĩrĩa yanĩrĩire. Okay. Twina Lilian Mwangi, ndagĩtarĩ, karibu sana. Jane, Jane Machira. Eh, Jane Machira. Eh. Karibu sana. Asante. Nĩ gynecologist geithia andũ. Eh. Mũgeithĩka. Muno muno. Na eroreri mwageithĩka, reka harĩ marĩtwa, njĩtagwo Dr. Jane Machira, ngoragwo ndĩ gynecologist. Kana wa mũtu, ndagĩtarĩ wa atumia. Na ũkoragwo kũ? Na ngoragwo mwena ũrĩa wa hakuhĩ na Kenyatta National Hospital, building ĩtagwo Fortis. So it's ngoroba ya 7, ofici ĩtagwo Gynacare. O, Fortis nĩ no ũgĩthiĩ ũguo? Ũgĩthiĩ ũkuhĩrĩirie we una. Ĩĩ, we yuna hau ũguo. Ũgĩthiĩ Kenyatta Nyũmba stage ĩmwe ya noyo. ya Kenya, hau hakuhĩ na Oh, Kenyatta. nĩ ũndũ Koragwo mwega. na mandagĩtarĩ maingĩ na wokiri. Ĩĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Gĩcuke wa Kĩng'ara. Akoragwo ĩĩ ndio kĩmwe wakiri. Ningĩ Monica Njoroge, karibu sana. Asante sana. Geithia andũ na wĩtambũrũkie wĩyo. Mũrĩega thikĩrĩria. Njĩtagwo Monica Muthoni wa Njoroge, narutaga wĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, parastatal ĩtagwo National Systemic Disease Control Council, twoĩkaine hau kabere ta National AIDS Control Council. Ngoragwo ndĩ program officer HIV investment. HIV investment nĩ kuga nĩ niĩ njaragĩria rũhonge rũu mbeca cia kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo. Ĩĩ. Ah, okay. Ko wĩ kĩgĩna-inĩ mũno. Ndĩ kĩgĩna-inĩ. O nĩ mbeca. Nĩ mbeca. By the way, nĩ inyuĩ mũheagwo mbeca iria ciĩtagwo Global Fund? Global Fund nĩ tũheagwo. Nĩ ĩtũraga? Nĩ ĩtũraga Global Fund. Ona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrathira mweri wa gatandatũ, mweri wa 7 twambĩrĩrie grant ĩngĩ, kana gĩcunjĩ kĩngĩ kĩthiĩ ningĩ mĩaka 3. Prevalence atĩa ya mũkingo nĩ njoku? Ah, prevalence, reke njuge prevalence ya mũkingo ti njoku na ti njũru, no kũrĩ age ĩrĩa njũru. Prevalence ũkĩririkana kuma hĩndĩ ĩrĩa yandĩkĩrĩirwo kana disaster kana gĩkũngi thĩinĩ wa Kenya, yarĩ prevalence yarĩ 14% kana gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana, no ũmũthĩ ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 3.9 kana 3.9 harĩ igana. Koguo nĩ tũhũranĩte na mũkingo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ti kuga atĩ nĩ mũthiru, tondũ at the moment kana ihinda rĩrĩ nĩ tũramaka nĩ ũrĩa mũkingo ũratamba gatagatĩ-inĩ ka andũ anini, kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 24, nacio nĩo. Mĩaka 10? Yes, mĩaka 10. Mĩaka 10 nĩ gũciarwo naguo ĩ kana nĩ kũ nĩ Mĩaka 10 no ĩtuĩke nĩ gũciarwo naguo kana ona kũgĩa naguo, tondũ andũ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo nĩ ihinda rĩna ũgwati njenga witũ, tondũ ciana nini nĩ cimenyete maũndũ maingĩ ithuĩ tũtoĩ rĩrĩa twakũraga. Tũtioĩ maũndũ maingĩ ma sexuality, ona kana nĩ twataragwo mahinda-inĩ maingĩ mũno na tũkerwo, no ihinda rĩrĩ gũtirĩ na atarani aingĩ. Rũrĩa twathiaga ta gwa cũcũ wanyu kana gwa tata wanyu ũkerwo maũndũ maingĩ, thikũ ici nĩ tondũ nĩ twatuĩkire busy na maũndũ maingĩ na gũcaria mbeca mũno, nĩ twariganĩirwo nĩ maũndũ macio. Koguo ciana ona nini nĩ ciragĩa na mũkingo. Andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ maragĩa mũkingo? Sorry? Andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ maragĩa mũkingo? Andũ? Arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ maragĩa mũkingo? Ĩni, onakuo ĩyo nĩyo twetaga, remember tene twaugaga atĩrĩrĩ, mpango wa kando ũrĩ okuo, no rĩu mpango ũcio wa kando rĩ ũthiĩte kũrĩ nginya ciana citũ. Rĩu hau nĩho horu. Kũrĩ aya wagweta rĩ, kũrĩ maragwetio nĩ andũ akũrũ? Ĩĩ, nĩ metagwo the teens. The arĩa akũrũ metagwo marameta the sponsors, na akorwo nĩ mũtumia agetwo tata wa haria. Tata. Yes. Haria. Na tata wa iPhone. Ĩni, kana iPhone. Ĩni, na hau niho hathũkĩrĩirie mũno. Age ĩyo ndĩna bata na age ĩrĩa ya harĩa rũgongo, mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya Ĩ tondũ either mũndũ ũcio mũkũrũ ahare kũrĩ mbeũ ĩno njĩthĩ, kana waya nĩ maratukana, kana gaka kairĩtu kana kamwana gaka konganie kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Age yothe. Age ĩrĩa njũru nĩ kuma, nĩ tuge kuma mũno, ĩrĩa njũru mũno nĩ kuma 15 to around 50 years, no age ĩrĩa twĩna so concerned Ta rũhonge rwa National Syndemic Disease Control Council, nĩ nji ĩno nini ona campaign nĩ twambĩrĩirie na nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩgweta tũgĩthiĩ na mbere, tondũ kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ kĩrahutĩrĩria ũhoro ũcio. Campaign tũreta triple threat, kana magwa ma ingĩmĩta atĩa? Nĩ ũgwatania? Mathĩna matatũ marĩa twĩ namo bũrũri-inĩ harĩ gĩkundi kĩu kĩa andũ anini. Ĩ tũramĩta triple threat campaign na nĩ tũkwaria ũhoro wayo. Ndagĩtarĩ Jane, 10 years, 10 years. Kaĩ sexuality ĩrambĩrĩria tene atĩa ĩ, ndagĩtarĩ? Hau Rĩu, hau hena ũngĩtwĩra thĩna. arĩa maragĩũka thibitarĩ gwaku, tondũ nĩ wakĩmona. Ũcio nĩ ũgwati, tondũ nĩ waragĩria kairĩtu geciria nĩ kana no gagakwĩra wa weka wamwarĩria ũkona maũndũ maya amenyire tene, na nĩ ũgwati. Nĩ ciana citũ o ũguo arauga, ngwĩciria nĩ ũreri na mũno mũno maũndũ maya tũreyonera nĩ mega, social media na maũndũ maya twĩroragĩra nginya TV nĩ mathomithagia mũno na nĩ mateithĩtie mũno. Koguo tũtiramũhũra, no nĩ wega aciari makahota kũmenyerera andũ mamenye nĩkĩ ciana cirona. Mwana ũyũ wamũgũrĩra thimũ arĩ wa mĩaka 10 nĩ hatangĩkinya, eh? Ena WiFi nyũmba, ndũĩ thikũ ici andũ maingagĩra ona wagĩa ona ũkĩũria mũkwenda juice kana tũmaĩ kana gacai, ũragio password ya WiFi nĩkĩ ye nĩ kana. Koguo andũ othe maingĩrĩre social So media. Internet. Ĩ, internet rĩu nĩyo mũno mũno ndĩrona ĩkĩrehe maũndũ maya. Ũkona kana nĩ karorera indo gatabataire gũkorwo akĩona kana gakonio cukuru. Ona niĩ ndĩ mũciari ndingĩra wakwa ndikũgũrĩra cukuru ũrĩa ũgũrĩire, hau niho aronera maũndũ maya. Koguo ũgwati mũnene, na no mũhaka, tondũ ĩkĩrĩ oho tũtikũruta nyamũ ici, ndũ nĩ ĩragĩteithia biacara na maũndũ mangĩ rĩ, nĩ ithuĩ ta aciari tũtare ciana citũ, tũkamenyaga, tũkamera haha tiguo hau habataire gũkorwo hagĩthiĩ. Na nĩ maragĩa, nĩ maroha nda at 9 or 10 years? Ĩ, maũndũ macio Are marĩ there oho. cases? Ĩ, nĩ harĩ cases njũru mũno mũno mũno, na nĩ kũrĩ organizations cigeragia kũhũra ona kĩndũ kĩnene. Nĩ njũĩ mũkĩaria ũhoro wa triple threat harĩ ciana iria tũrĩa tũgĩaga nda tene ma nyingĩ, nĩ nda iria ciana ciragĩa ciĩgĩte kana assault kana Defilement. Defilement nĩ andũ moĩ, ĩrĩa twĩtaga incest. Thĩinĩ wa family setup. Family setup. Kĩu nĩ kĩndũ kĩna kĩeha mũno, tondũ mwana ũyũ athiĩ ma sleepover, mwana ũyũ atwarwo gĩcagi, mũtiramenya nũ mara associate, ma cousins, maũndũ macio marona. Ndwĩ mwana kĩmwana onakĩo kĩroreire maũndũ macio, onakĩo no kĩremwo nĩ gwĩ control kana akorwo matitarĩtwo wega. Ona mũno nĩ nginya ciana harĩ ciana iria ingĩ, kana ciana harĩ mango mao, kana andũ angĩ arĩa maramarera setup-inĩ, kana kaitu nĩ gekwenda kamenyererwo to no to na kũu nja. Arabu of course ũguo mũrauga ũhoro wa sponsors, eh? Tondũ ona mwana wa mĩaka 17, tondũ college ciana ciraingĩra na mĩaka igana? 17. 17, ũcio no 18, mwana onake. No nĩ karĩa 18. koru mũno nĩ kana kairĩtu gaka kanini karĩa karĩ harĩa harĩ na kĩeha mũno. Njenga no iguo nĩ ũhoro. Ũhoro nĩ ũhoro mũritũ na aciari na kwanja rĩu rĩrĩa mwana wa mĩaka 10 kũrĩtuĩka mwana wa mĩaka 10, ndagĩtarĩ, atĩ already nĩ oĩ ĩ maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ, na ngwĩciria ithuĩ tũrĩ a mĩaka ĩyo ndigwĩciria he maũndũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ. No twahũraga kati na banya. Tũrauga atĩ ciana nĩ kũgũrwo igũragwo supermarket. Na tũgetĩkia. No rĩu rĩ, gwa kahinda gaka rĩ, na nĩguo ona tũkĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ mweri 28 wa Mĩĩ, tũrakũngũĩra Menstrual Hygiene Day, kana nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa kuona kahinda ka mweri. Na magĩũka kũrĩ we maranjĩrĩria kuma mĩaka igana? When we talk about, tũkĩaria ũhoro wa menstrual cycles, ciranjia kuma mwana wa mĩaka igana, kairĩtu gaka? Ĩĩ. Kaingĩ tũrĩ mandagĩtarĩ a ũgima wa mwĩrĩ wa atumia na airĩtu na nginya arũme, tuonaga nginya arũme nĩ ũndũ wa maũndũ ma fertility mũno. Tuonaga ciana cirehagwo nĩ aciari mũno mũno nĩ ũndũ wa infection, na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ maũndũ ma mathĩna ma kahinda ka mweri. Kairĩtu gaka nĩ kambĩrĩria, nĩ kũrĩ karĩa gekũrehwo nĩ ũndũ wa period kwambĩrĩria mbere, reke tũmĩte period kana kahinda ka mweri, nĩ gambĩrĩria tene, mũciari akona, kairĩtu gaka gakwa ka mĩeri 8. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? No acio ti aingĩ ta arĩa yambĩrĩria kahinda karĩa, tondũ mũirĩtu kuma mĩaka 9 no wambĩrĩrie, no mũno mũno ĩrĩa tũĩ average nĩ kuma mĩaka 12. Kairĩtu karĩ mũirĩtu wambĩrĩria period arĩ wa mĩaka ĩyo tũtimakaga, no thĩna nĩ atĩ ũkaga ũrĩa gatabataire gũkorwo, tondũ period nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ predictable, nĩ kwenda ĩkamenyeka rĩrĩa ĩroka. Okay, nĩkĩo mũtumia kana mũirĩtu atarajiaga nĩ gũka o mweri o mweri, no ĩngĩgĩũka nĩ yoka ũmũthĩ, nĩ ikara thikũ 2 nĩ yoka rĩngĩ, hau hena thĩna. Koguo ona mũciari ũyũ nĩ ekuga kana agakorwo kena thĩna gakarehwo kana ĩgoka ĩkauma too. Koguo acio mambagĩrĩria kũrehwo kuma kĩndũ mĩeri 9. Mĩeri kana mĩaka 9? Ah, ti mĩeri, mĩaka 9, thank you. Mĩaka 9 nginya mũno rĩu teenage years ĩyo harĩa yambagĩrĩria rĩu gũka wega, tondũ period ĩrĩ kwambĩrĩria mĩaka ya mbere ndĩũkaga ĩrĩa ĩbataire gũkorwo. System ĩyo ndĩkoragwo ĩ mature, koguo nĩ ũkuona nĩ yarũgarũga, nĩ yaga gũka ũrĩa yũkaga, nĩ yoka, nĩ yarũga mĩeri 4, nĩ yoka rĩu yuma to kana gaka nĩ gekũrehwo. Koguo hau ti thĩna, ti ũhoro ũyũ tũrauga wa kwagana kana kĩ, hau nĩ thĩna o ũrĩa mwĩrĩ ũbataire gũkorwo ũkĩruta wĩra. Arĩa angĩ makarehwo rĩu manenaneneha nĩ aciari, tondũ mũirĩtu ona arĩ wa mĩaka 18 arĩ na mũciari wake, koguo no ekũrehwo nĩ mũciari wake, na hau andũ rĩu magakĩambĩrĩria gũka nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma period ici. Ĩno tũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia kana mũirĩtu angĩkorwo na thĩna wa kahinda gake karamũthĩ agĩe mwana, atĩ agĩa mwene nda yake nĩ kũhorera. Ndiũĩ kana ndĩiguaga ndeto icio. Ĩĩ, nĩguo andũ meragwo thĩna kaingĩ airĩtu mataragwo ũgĩkorwo na kahinda kena ruo mũno, ũrĩa twĩtaga period pains, kana mũtumia agaturwo mũno, mũirĩtu agaturwo mũno, atĩ agĩa mwana nĩ hekwagĩra, no ũguo ti ma. Rĩu nĩ kũrĩ mathĩna rĩmwe nĩ yagĩraga, no ti atĩ no mũhaka tondũ kũu nĩ gũtara airĩtu ũru. Ũkwĩra mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, ũtarĩ kĩhiko-inĩ, ũtebangĩte, ũtathomete, ambire gwĩciria na thĩna ũyũ ũkoragwo naguo no mũhaka angĩe mwana. Agĩa mwana rĩngĩ thĩna ũcio ũtũre. No nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ cirehaga thĩna wa gũturwo nĩ kahinda, hingo ya kahinda, ti fibroids, ti endometriosis. Koguo andũ thikũ ici nĩ mamenyire ũhoro wa endometriosis, harĩa nyũngũ, lining ya nyũngũ ĩkoragwo yumĩte nja ya nyũngũ, ĩkarehe mathĩna ma irema nja ĩrĩa ĩtagwo endometriosis. Ĩyo nĩyo gĩtũmi kĩnene mũno kĩa andũ gũturwo nĩ hingo ya period. Na nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ. Of course nĩ kũrĩ arĩa maturagwo kawaida o ũrĩa tũtũraga tũturagwo, no ĩyo nĩ ndĩkoragwo na gĩtũmi. Okay? Is No it normal? ti wega gũtara mũirĩtu atĩ agĩe mwana nĩgetha, nĩ wega mũirĩtu ũyũ atwarwo kwĩ mũrigitani, kwĩ ndagĩtarĩ wake, onekane kana kwĩna gĩtũmi kĩngĩ. Na nĩ kũrĩ ndawa cia gũthondeka mathĩna macio mothe. Ti ũrĩa tweraga mũndũ, eragwo mũndũ, wĩna hysteria, wĩna kĩ. Mũirĩtu aturwo nĩ hingo ya period, angĩkorwo ndarahota gũcope, no mũhaka athiĩ agathondekwo, na nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ. Nĩ kũheo tũtawa twa pain killer. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ndawa cia pain, kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya gũthondekwo. Nĩ kũrĩ arĩa tũgũthondeka, nĩ kũrĩ arĩa tũkũmera nginya hot water bottle kana kĩndũ kĩna karugarĩ ũcio. Ũrora ũyũ wakwa nĩ agĩturwo mũno. Kũrĩ arĩa tũgũthondeka na njũĩ haha no hũre, kũrĩ arĩa tũthondekaga na hormones na cia mũthemba ũrĩkũ, cia mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ arĩa makoragwo na gũthondekwo na njĩra ĩrĩa ĩbataire. Nĩ ũgũkora mũirĩtu mũnini wa mĩaka ta 20 wĩna fibroids, ũcio nĩ egũthondekwo onakorwo nĩ gũthĩnjwo. Koguo ti njĩra ĩmwe ĩngĩthondeka Case by andũ othe. case. Case by case. Ta twĩre atĩrĩrĩ, regular na irregular nĩ kĩĩ kĩu? Ĩĩ. Hau nĩ handũ harehaga na maingĩ. Irregular. Yako yoka o mweri o mweri ĩgoka 25. Tiguo regular, tugaga period nĩ irregular angĩkorwo nĩ ĩrarũga, na mũno nĩ period ĩroka thikũ kana ĩraihĩrĩirie mũno, tondũ kahinda ka mweri ga kawaida gekwenda goke, angĩkorwo nĩ karoka thutha wa thikũ 21. Ĩikare thikũ 3 na 35 days no regular. Koguo tugaga nĩ regular angĩkorwo nĩ ĩranyihĩrĩria thikũ 3 kana ĩraikara makĩria ya 5. Okay, thutha wa wiki 4 na nuthu, thikũ 3 nĩ kũrũga hanini. Tuge ta mweri wa February no wage kuona ona hanini angĩkorwo tondũ ũcio nĩ mweri no mũnini ndũgakĩona mũno. Mweri wa gatatũ. Ĩĩ, koguo ũcio ndarĩ na irregular, tondũ angĩkorwo nĩguo yũkaga nĩ ĩroka o mweri o mweri, no tũtiendaga ĩrarũga mweri ĩkarũga mĩeri 2. Koguo nĩ thikũ 35 kana ĩkanyanyiha mũno ĩkorwo nĩ thikũ 21, no ĩngĩũka thutha wa wiki 2, ĩyo nĩ period irregular ĩna mathĩna, kana yũke kana thutha wa mĩeri 2. Rĩrĩ acoke akĩone ihinda rĩigana atĩa ekuona thikũ 2? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Mweri. Ĩĩ, kawaida, period ya kawaida yendaga ĩkĩrie kaingĩ nĩ thikũ 3 nginya thikũ 7. Ĩgĩkinya thikũ 8 nĩ ĩingĩha mũno. Ĩkĩnyihia mũno thikũ ĩkinyie thikũ 1 kana 2 na nĩ kanini, ĩyo nayo yanyiha. No thikũ 1 ena thĩna, ĩyo nĩ yanyiha mũno. No kĩrĩa kĩrehaga thibitarĩ nĩ thikũ kũraiha mũno, ũkona mũndũ thikũ 8 kamweri. Gĩkĩ matũmagĩra heavy. Heavy. Ĩno nĩ research twekire na Njenga. Nĩguo ndĩrakena, no ndĩramenya atĩrĩrĩ, mũrĩ Macia tũhĩtĩirie twĩkĩte ũtuĩria tũgathũka ciongo. Raira tũgĩthoma. No nĩ wega tondũ wa rĩrĩ, na nĩguo nĩ njũĩ ũhoro wa hygiene nĩ kuga atĩrĩ, andũ othe ũyũ wa kura nĩ kaũndũ biological. Nĩ ũrĩa tene andũ monaga ta mũtumia kura nĩ kĩndũ kĩna gĩko, akerwo Taboo. ndakaruge, tabu, Kwanja ndararuga, rĩu marĩa ndarahoya, matikahunjie. Ndarahunjia, agetwo mũtumia wĩna gĩko, mũtumia watũraga uraga. No gaka nĩ kaũndũ biological. Ciana citũ rĩ, Ngai nĩ njũĩ nĩ atũrathimĩte twĩna tũirĩtu. Athuri, reke tũmenye kairĩtu gaka ũngĩkorwo nĩwe ũtigĩtwo nako, mũtumia nĩ athiĩte trip kana nĩ athiĩte gũcerera nyina rĩ, wĩna kairĩtu gaka kambirie kura, gatikambirie ku gũthiĩ, gaka nĩ gakinya mĩaka 12, nĩ kararigwo rĩu gũkũnguĩra ũ. No ũkarutia nakũ ndagĩtarĩ? Ĩĩ, aca, egũkaga kwĩra daddy, "I have periods, daddy," na ndambĩrĩria kura. Ũthiĩ supermarket, ũthiĩ chemist, ũthiĩ kiosk, ũrie pad nĩ irĩkũ cihũthagĩrwo, na nĩ wega. Ĩko gatirĩ kahũthĩra na atĩrĩ niĩ gangora. Aya. Ngũrutia nako. Ũkwaga kũmenya nĩkĩ? Nĩ tũkũingĩra hau. Ũkwaga kũmenya atĩ ũkonia. Tũkũingĩra hau tondũ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, ona tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũtheru wa kahinda ka mweri, Jesu akĩhonia cionje, Jesu akĩhonia itumumu, ona Jesu kwĩ kanda yarehirwo kuma mambarita igũrũ ĩkĩrehwo haha ĩkĩrwo ya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Wĩtware, ĩĩ. No kĩama kĩrĩa gĩatũmire Jesu aigue he ũndũ wahanĩka nĩ gĩa kũhonia mũtumia. Nĩ mũtumia ũrĩa warĩ na kahinda ka mweri. Ndamuonete, no nĩ aiguire he ũndũ wauma thĩinĩ Hinya. wake. No mũtumia ũcio mĩaka ĩyo yothe rĩ, ona ndangĩathire iruga, ndangĩekire atĩa. Hen stigma yũkanaga na kahinda gaka ka mweri mũno makĩria, ona maci agĩtwĩra tũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ no tũramũragia o ithuĩ. Atĩ athuri Athuri. ĩrĩ tuma kũrehe mathaa merĩ No marĩrĩrie. wacoka wathikana wĩna maitũ wanyu, wĩna mũtumia waku, Wĩna wĩna ciana. ciana airĩtu aku, tũkarara tũgĩgĩthoma ũhoro ũyũ nĩguo tũũmenye. Tũgwĩka atĩa tũcenjie meciria ma andũ? Nguongerera ũrĩa ndagĩtarĩ auga. Ndagĩtarĩ nĩ auga wega mũno atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩtwa mũria atĩrĩrĩ, kairĩtu na nĩ ithuĩ tũtigirwo nako nyũmba rĩ, kangĩũka kanjĩra, "Baba, nĩ ndambĩrĩria kuona thakame rĩ, ingĩka atĩa?" Ingĩrutia nako. Na kana ingĩruti angĩrutia kũ? No rĩu ngũcoka harĩ bamĩrĩ. Ithuĩ ta bamĩrĩ thikũ ici rĩ, tondũ rĩu nĩ twakiumire mĩciĩ-inĩ tũgĩũka mataũni, nĩ tũikaraga thĩ ta bamĩrĩ tũkaria. Niĩ ta ndĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ wakwa rĩ, nĩ njikaraga na tũirĩtu twakwa ngatwĩra atĩ kũrĩ ũndũ wonekanaga harĩ mũtumia harĩ kahinda ka mweri gokaga, na no goke kuma mĩaka 8 kana ona kuma mĩaka 9. Nĩ tũikaraga thĩ tũkaria. Atumia a rika rĩrĩ ritũ rĩ, kana arĩa anini gũtũcinda rĩ, nĩ maikaraga thĩ na tũirĩtu twao makamera. Maũndũ maya ma kahinda ka mweri, tondũ ũrĩa ngwĩrire mbere rĩ, hĩndĩ itũ twathiaga kũrĩ acũcũ, nĩo matwĩraga maũndũ maya. Hĩndĩ itũ twathiaga kũrĩ amatata, nĩo matwĩraga maũndũ maya. No rĩu nĩ twahurunjũkire, tũrĩ mataũni, arĩa angĩ me kũraya matironekana. Kwoguo nĩ niĩ njagĩrĩire, nĩ atumia magĩrĩire kuoya responsibility kana jukumu ĩyo, maikare thĩ na ciana ciao, marie ũhoro, nĩgetha stigma kana discrimination ĩrĩa yũkaga na kahinda ka mweri tũmĩeherie. Tondũ mwana angĩambĩrĩria toguo ndĩri twauga atĩ nĩ ambĩrĩria kuona kahinda ka mweri na ndarĩ aigua ũhoro ũcio rĩ, wa mbere nĩ gũthitũka, ndĩ mũrwaru, nĩ ndĩraringirwo handũ. No ko mwana ũcio nĩ aroĩ rĩ, nĩ angĩamenya, hĩ, kaũndũ gaka nĩ karĩa ndũraga njĩragwo nĩ mami witũ. Koguo rĩ, kanyamũ karĩa ndagũrĩirwo getagwo sanitary pads rĩ, tiga kũgũragĩra mwana sanitary pads tondũ nĩ ambĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Mwarũgũragĩre tene, mwĩrage nĩ yake akinyia kuma mĩaka 8 rĩ, rekei tũgũrage, nĩgetha stigma ĩyo rĩ kana discrimination ĩyo rĩ, tũmĩeherie gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ. Ũkanjia kũmũharĩria. Kũmũharĩria o kahora o kahora arĩ o mũnini. By the time akuona kahinda ka mweri rĩ, nĩ akamenyaga, hĩ, no ũũ nĩguo nderĩtwo na nĩ ndagũrĩirwo sanitary pads kana nĩ nderirwo kaũndũ. Tondũ sanitary pads ti andũ othe maraciona. Ta rĩu andũ arĩa me slums, Njenga witũ, na arĩa me icagi-inĩ, sanitary pads, it's a problem kana nĩ thĩna. Ririkana ĩrauma ĩrĩa ĩrĩa ĩrauma raithi mũno nĩ kĩndũ igana rĩa kĩndũ. Pack. Pack, ka pack nĩ andũ aigana gĩcagi-inĩ kana slums marahota kũ afford nyamũ ĩyo? Nĩ tũmabundithĩtie njĩra ingĩ cia kũhũthĩra, tondũ kũrĩ kũndũ mangĩgĩtuma tũtambaya, makahũthagĩra tũtambaya tũu, magacoka magatũhũra marĩkia. Nĩ tũmabundithĩtie maũndũ macio mothe kana no gũkira tũkirĩte oro ũguo? Nĩkĩo ndĩrathiĩ back to the family values, kana family ĩgaikara thĩ. Family ya Njenga nĩ ĩrĩ values, na values icio kahu niho tũrauga atĩrĩrĩ, niho tũrĩaria ũhoro wa kahinda ka mweri. Tondũ rĩu rĩ, nĩ tũrathire ithuothe mawĩra-inĩ, o toguo ndĩritũ arauga mũtumia no athiĩ wĩra, nĩ mũthuri watigwo mũciĩ na ciana, kana gaka nĩ kambĩrĩria. No ngĩkorwo ndĩritũ ndarĩ aigua ngĩaria ũhoro wa kahinda ka mweri rĩ, harĩ mũirĩtu rĩ, oka rĩ, ona nĩ kũra kũra. Tondũ ti mũthuri mũgĩkũyũ, ici ti ndeto ibatiĩ gũkoragwo atĩ irario. Ici nĩ ndeto cia nyina na mwarĩ. Rĩu thikũ ici nĩ cirario cararũkũ, nĩ twaria icararũkũ, tondũ rĩu hau quotes icio cia kuga atĩ kũrĩ maũndũ ma kwaria ma mũtumia magĩrĩire kwaria na mwarĩ rĩ, yes, nĩguo nĩ njagĩrĩire kwambĩrĩria ũhoro ũcio, no nĩ ndĩũrehaga nĩgetha o ta ũguo ũraigua ndagĩtarĩ akiuga incest, aria nyina nĩ marahe ciana aria arĩ a nyina thikũ ici incest. Na nĩ tondũ wake, tondũ tũtikaraga thĩ ta family tũkaria maũndũ marĩa matũkoniĩ. Tũmatigĩire thimũ, tũmatigĩire social media, na koguo rĩ, mwanake agĩkũra nyũmba yakwa rĩ, na nĩ ũramenya tũkĩrĩ Nairobi kũrĩa mwakoragwo na thingira, nyũmba ĩyo no ũkorwo ĩna bedroom igĩrĩ kana ona nĩ bedroom ĩmwe, ona kana nĩ itanda cia ngathĩ twĩkĩrĩte nyũmba, na mwanake nĩ makũrĩire nyũmba na mũirĩtu wao. Kana nĩ mbathia. Ona kana nĩ mbathia. Koguo gũtirĩ ũndũ matoĩ. Na nĩ ũramenya mwĩrĩ, toguo tũrona nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩ na changes nyingĩ mũirĩtu agĩkũra kana ona mwanake agĩkũra, nĩ ũkũigua nĩ ũrenda the opposite sex. No nĩ tũmabundithĩtie, na nĩkĩo kwĩna ũhoro wa incest. Teke twambe ũtweherie harĩ family mũthenya ũyũ wa mbere, tondũ Njenga ndĩ haha rĩ, ndaririkana twĩ ihĩĩ cia 7, ihĩĩ cia 6, na njũĩ ngwĩciria ti mũtagereire maũndũ macio, 6, 7 and 8, stigma ĩrĩa ciana cia airĩtu ciageragĩrio. Rĩu mũndũ ĩmwe kĩrathi mũgũthomithagio, mũkerwo mũthiĩ mburĩki. Mũthiĩ mburĩki. Ũkona mwĩrĩ nĩ athũkĩtie. Rĩu we nĩ ũĩ ihĩĩ ũrĩa cienjaga rĩu. Niĩ takwa ya mbere, I can vividly remember. Ndĩrona ũguo tarĩ thaa ici to twaumire mburĩki, nĩ njũĩ nginya nũ. Wona atĩ na rĩngĩ na rĩngĩ desk iria tũikaraga. Akĩoha burana. Ĩĩ, rĩu ndauga atĩrĩrĩ, setup ya family rĩ, well, nĩ organized. No rĩu reke twassume rĩrĩa twathomaga kana rĩrĩa ona ciana citũ kũrĩa irathomera nginya thaa ici, tondũ primary nĩ ũgĩkora magĩtukana either kana nĩ academy kana nĩ private. Rĩu kana kau ga kairĩtu nĩ kagĩa period yako ya mbere kĩrathi, kũbatiĩ gwĩkwo atĩa? Reke ngũcokie oro hau ngwĩre atĩrĩrĩ, information kana mataro kana information ĩyo ya mwana ũcio arĩ nayo, tondũ ko nĩ erĩtwo nyume mũciĩ, reke tũtige kwaga gwĩkora mũciĩ, tondũ mũciĩ nĩo kĩhumo. Ona angĩtwara mwana wakwa boarding kana cukuru rĩ, arauma kũ? Arauma mũciĩ. But if Koguo it rĩ, is functional. Koguo agĩgathiĩ thukuru rĩ, nĩ amenyete kũrĩ maũndũ nderĩtwo mũciĩ. Koguo na ingĩgĩa na kahinda gakwa, mwana ũcio angĩgĩa na kahinda gake ka mweri ka mbere arĩ cukuru rĩ, nĩ akũmenya nĩ nderĩtwo mũciĩ, na kinya erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmwĩrĩte rĩngĩ, nĩ erĩtwo nĩ nyina kana mwarĩ wa nyina mũkũrũ atĩrĩrĩ, ũngĩkagĩa na kahinda ka mweri rĩ, ona kana wone tũmĩte thakame, tondũ ona andũ makĩmĩtaga thakame, ũmĩone rĩ, teng'era kũrĩ mwarimũ ũmwĩre. No nĩ ndĩraririkana ũguo Njenga arauga, hĩndĩ ĩrĩa twathomaga, niĩ ndĩ wa class 7, niĩ ndarĩ mũnini mũno, ndĩ primary, na tũngĩonire mũirĩtu nĩ athũkia, tondũ nĩ wamenya twaikaraga desk iria twaikaraga ciĩ mbere, andũ erĩ, andũ atatũ, atatũ, andũ atatũ, erĩ erĩ. Gwitũ twaikaraga andũ erĩ erĩ. Tũngĩonire mũirĩtu nĩ athũkia, ona nĩ ithuĩ tũirĩtu tũrĩa tũnini twathiaga gwĩtana, twĩte ihĩ iria ingĩ, ũkai muone Ũkai muone. ũyũ atũraga ekaga maũndũ moru nĩkĩo. Rĩu twataranagia maũndũ macio na maũndũ mo moru, na irĩtu arĩa magĩaga na kahinda ka mweri hĩndĩ itũ me cukuru primary rĩ, twamaigaga kando, na ingĩ nĩ maregaga thukuru nĩ tondũ wa Stigma. kũmathekera na stigma ĩrĩa twaririe. No ihinda rĩrĩ stigma ĩyo tikuga atĩ ndĩthirĩte cukuru cia gĩcagi-inĩ. Ĩrĩ o kuo. Ĩrĩ o kuo, tondũ mũirĩtu ũcio ndarĩ na ũmenyo ta andũ arĩa angĩ. Ona tũngĩona ta thimũ ici tũrauga twĩ nacio gũkũ, matirĩ na thimũ icio, matirĩ na access ya information. Koguo stigma ĩno rĩ, ndĩrĩ ĩrathira icagi-inĩ kana ona slums kũrĩa gũtarĩ na maũndũ maya mothe. Koguo rĩ, nĩ twagĩrĩire gũthiĩ ta niĩ na ndagĩtarĩ, ithuĩ twaragia maũndũ maya, ithuĩ tũrathiĩ na kũu icagi-inĩ. Mũthiaga Tũkĩaria- kũmeka empowerment. Yani tũkĩaria ũhoro wa HIV, ta rĩu ĩyo ndakwĩra triple threat, tũkĩaria rĩ, nĩ tũramarĩria ũhoro wa kahinda ka mweri kana ũtheru hĩndĩ ya kahinda Ĩ ka mwarimũ mweri. ena itemi? Itemi nene System mũno. ya gĩthomo rĩ? Ta rĩu system ya gĩthomo, reke ngũhe ngerekano ta ĩrĩa twĩna nayo gwitũ wĩra-inĩ. Nĩ tũrutithanagia wĩra na directors na Ministry of Education, nĩ tũrutithanagia wĩra na ma matrons, tondũ rĩu matrons arĩa matarĩ teaching fraternity mauma me macukuru-inĩ ta secretaries, matron, tondũ acio rĩ, nĩ tuge rĩu ngĩkũhe na example ta HIV rĩ, mwana ũrĩa wathiĩ na ndawa cia HIV rĩ, ena matron, na matron rĩ, nĩwe ũkagĩra akauga andũ arĩa manyuaga ndawa thaa ici nĩ moke makanyue. Rĩu tũkamera ĩyo nĩ discrimination. Koguo nĩ tũrutithanagia wĩra nao, na acio no tũkũmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩria ciana rĩ, marĩrie ũhoro wa ũtheru wa kahinda ka mweri. Koguo nĩ ithuĩ makambuni kana individual, kana ta rĩu tũrĩ hĩndĩ, ta rĩu ihinda rĩrĩ nĩ gũkire tũrakinyĩtie information kana tũramera information ya kahinda ka mweri. Rekei twarie, rekei tũtige gũkira. Waga wona kana ka chance, ona nĩ tuge nginya nĩ kanitha ĩrĩa ũthiaga, Njenga, kana nĩ harĩa wathiĩ baraca kũrĩ atimia, nĩ tũraria ũhoro wa kahinda ka mweri. Rekei twarie No ici maũndũ maya cũrũrũka. Ndeto ici itigũkĩario ciama-inĩ cia athuri. Ciama-inĩ cia athuri, no githĩ mũtĩraria mũirĩtu wakwa nĩ aragĩire na ihu ciama-inĩ icio cia athuri nĩ mwaragia? Ndeto icio itiaragio na gũkĩra. Nĩ mũkwenda mwaria. Ikiragwo. No rĩu ciakira githĩ citirakũrĩa na thĩinĩ? Ndũĩ hena stigma, no ũroneka ta ũtarĩ mũciari mwega, na rĩngĩ nake mwana aratuĩkire mbũrĩ. Ndagĩtarĩ, reke tũnyitithanie, tondũ ngĩrora haha rĩ, tarĩu haha mũndũ ũrauga, "Good morning, Njenga, good topic for today. How can we help girls who bedwet to maintain menstrual hygiene during their periods to avoid stigma, especially girls in boarding schools?" Kahinda gaka ka mweri na ndwari nĩ ndĩthiĩ ongo gũkĩrĩ atumia marĩgĩthiĩ mĩkawa-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Mĩkawa-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũigĩte kĩ? Nĩ kĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkuo? Ciana ici rĩ, nacio irĩthiĩ thukuru nĩa nĩ atĩa? Nacio ciana ici ireka mũciĩ rĩ, one story ĩtũmaga ndirikane mũno mũno mũno, ngĩmĩka nĩ kũndũ ndathire ngĩkora, bũrũri ndathire ngĩkora atumia a kũu na airĩtu ao matioĩ ũhoro wa sanitary pads kana tauro ici cia kahinda ka mweri. Koguo mwana ũcio ndathiaga thukuru na mũtumia ũcio ndathiaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo. Mathiaga magaikarĩra tĩri. Makenja karima. Athiĩ agĩikarĩra tĩri nĩguo rĩu thakame ĩyo yauma. And then again andũ a kũu nao magakorwo mena mĩtwe ĩngĩ mĩgagatu, tondũ nao makahũthĩra kahinda kau gũkorwo magĩka rituals, tondũ rĩrĩa kahinda ka mweri karauma, nĩ mũtumia nĩ eragwo is very powerful at that time spiritually. No ke twehere hau rĩu ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru na ndwari na ndware iria inyitanĩra rĩ, tondũ mwana ũrĩa wĩ Kĩbĩra, mwana ũrĩa wĩ Mũkuru kwa Njenga, mwana ũrĩa wĩ kwa Ruveni, mena thikũ ici ndĩrona kwĩna thuruarĩ iroka ciĩna pad ĩyo na marĩhũthĩra sister ici igĩrĩ nyũmba ĩmwe haha atĩa? Harĩ ũtheru wa kahinda ka mweri, na nĩ wega twĩna andũ marĩ thirikari-inĩ, na nĩ wega andũ ndaigua nĩ makorwo na madirector ma gĩthomo na kĩ. Kĩndũ kĩa mbere ngwĩciria kĩega nĩ kũnyihanyihia, nĩ kũthomithagio ũhoro wa menstrual hygiene kana ũhoro wa kahinda ka mweri gĩthomo-inĩ kĩa primary, no nĩ gĩkwenda kũreharehwo thĩ. Kau nĩ gathĩna kamwe nyonete, tondũ airĩtu tũtũ tũtũ tũrehagwo, tũthondekwo, tũtikoragwo tũmenyete ũhoro ũcio, tondũ andũ mareciria ciana no ũrĩa ciagĩaga period macereirwo mĩaka 16. Nĩ kwenda gĩthomo kĩu kĩnyihio o ũndũ kĩngĩhota kũereweka, gĩthomithio tũhĩĩ na tũirĩtu kuma kĩndũ grade 4, grade 4, kuma makinya mĩaka 10, nĩgetha hau na hau mathomithio ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩhũthĩrwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ movement ĩkuo o ũguo tũrauga ũhoro wa sanitary towels to mũhaka ciume nduka. Kwĩna movement nginya nĩ ũrĩa tũrathũkia marĩa matũrigicĩirie, environment na maratathi macio makoragwo sanitary towels. Andũ nĩ marauga tũcokerere indo iria ci reusable, akorwo nĩ tũtaurũ tũthondekwo andũ metumĩre, akorwo kũrĩa gũtarĩ, onakorwo nĩ na kũu kũrĩa gũtarĩ na tarĩu kwĩna wars nyingĩ, war ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mbara. Mbara. Ta Mbara kũrĩa nyingĩ. Iraq na Ĩ, kũrĩa Iraq, kũrĩa akorwo nĩ Israel. Gaza kũu, akorwo pad ndĩrakinya rĩ, andũ mahũthĩre tũkuo tũthondekwo, andũ atumia mebange mathondeke indo cingĩhũthĩrwo, cigathambio na cikanĩkwo wega riũa-inĩ. Koguo ũrĩa ũrorio ũhoro Makanĩka ta nguo cia thĩinĩ. Ĩni ĩgĩkĩhũrwo mũndũ ekĩraga cumbĩ kĩndũ kĩna thakame rĩ. Kanĩkwo riũa-inĩ. Ĩni, kĩndũ ũtagũkĩmenya onakorwo nĩ gataurũ harĩa handũ na gathakame, nguo ĩngĩgĩa thakame, gacumbĩ na tũmaĩ ĩrindwo ĩcoke ĩhũrwo, bata nĩ kũgĩe maĩ. Koguo thĩna ũrĩa mũnene harĩ andũ aya marĩ slum-inĩ na kĩrĩ nĩ maĩ. Kwĩna maĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũheo No, thabuni. Maĩ matheru, maĩ maratherera. Ĩĩ, maĩ matheru. Na hau nĩho thirikari ĩkwenda ĩsupport andũ ta aya gũkorwo na maĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩra mũirĩtu ahote gũthiĩ cukuru, cukuru kĩoro gĩkĩ gĩtirĩ na maĩ, nĩ athiĩ nĩ acenjie kĩrĩa arahũthĩra, gũtirĩ na maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma nginya gathabuni, gũtirĩ na kĩoro kĩega angĩhota gũte nyamũ ĩno. Ona Koguo kana bins cia kũ dispose. Bins cia kũ dispose, ona tutige ona kĩoro kĩrima nĩ kĩega, ndũĩ no ũgĩ dispose, no ndũĩ no kĩhota gũkĩiyũra narua. No nĩ wega andũ gũkorwo na tũmaĩ kana airĩtu aya mathondekerwo kĩoro kĩega, ti kĩoro kĩrĩa kĩragwa, ndaramenya nginya gũcenjeria kũ ndathiĩ cukuru na mamwĩra athiĩ cukuru. Koguo nĩho kuona kairĩtu nĩ karigie kĩrathi, tondũ kwao matirĩ na pa, ta, ta, pads, matirĩ na kĩ, na ĩyo nĩ kũrehe discrimination. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marehaga discrimination, onakorwo nĩ tũthiĩte mbere mũno taũni-inĩ na kũ na kũ kũrĩa gũtakinyĩte ũhoro ũyũ, kairĩtu gaka kana mũtumia akahota gũkinyanĩra na arĩa angĩ, nĩ ekũtuĩka discriminated, ndekũhota gũthoma wega, ndekũhota gũthiĩ wĩra wega akorwo nĩ wĩra arathiaga. Tũmathondekere bins cia kũ dispose, maheo maĩ, maheo indo kana mathomithio gũthondeka tũ pads tũ, tondũ to mũhaka andũ magũre pads, no nĩ wega cingĩgĩkorwo kuo. Ĩĩ. Ta twĩre atĩrĩ, ndiũĩ nĩ njũĩ Njenga nĩ nĩ gũtũra tũingĩrie kahinda hatarĩ haraihu. Ta rĩu ingĩthiĩ ndĩe sausage mũkawa ũrĩa haha rĩ, haha nja no he mũkawa, Ĩĩ, mwega mũno. Nduĩke nĩ ngũthũkĩrwo nĩ nda, nĩ njiguaga kũruruma gwĩka atĩa, Kana ngĩtua kũrĩo ta rĩu nĩngĩgĩa homa rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, njiguaga kamũtwe koru mũno karĩ kũraihu, ngamenya ĩyo nĩ homa ĩyo ĩgũkora nĩ ngwambĩrĩria kwandĩkĩra mũnene wakwa atĩ "Ĩ, homa ĩrĩa ĩ njĩra nĩ nene." Ndiũka wĩra rũciũ. Kahinda gaka ka mweri ka mũtumia rĩ, okay, kũrĩ ũrĩa ũmenyerete, ta kairĩtu gaka twauga atĩ nĩ rita rĩa mbere, are there signs ito no korwo hihi nĩ kambĩrĩria kũgĩa na signs mũciĩ? Nĩ ũmenyaga kana no gwĩkora? Nĩ Aingĩ- kĩũria kĩũru kĩu kweli? Nĩ kĩũria kĩega. Nĩ kũrĩ nĩ kwerianga nĩ gũthoma mũrathoma. Tũrathomete, tũhetwo wĩra mũnene mũno nĩ Mercy. Nĩ kweri nĩ gũthoma haha hatirĩ experience nĩ tuona ũguo. Koguo nĩ kũrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ ũrĩa ĩmũkoraga pa kĩndũ onaga no kũigua nĩ aheha kana thakame nĩona. Ũcio nĩ mũndũ. So ĩyo nĩ instant? Ĩ, ũyũ nĩ ũcio nĩ mũndũ wĩna mũnyaka na ena mũtino, tondũ ũru wake no mwaka akoragwo ehũgĩte na kalenda na gũtara, tondũ no akorerwo anytime. No andũ arĩa aingĩ makoragwo na thĩna wa gũkorwo mena ruo thikũ cia mbere, nĩ makwambĩrĩria kũigua, nĩ mambĩrĩria kũhũhita, mambĩrĩria kũigua marakarĩte, nĩ mambĩrĩria kũigua ruo nda. Nĩ mekũharana na wa mũnyanya. Ĩĩ, na nĩkĩo tũkwenda tũgatuĩkaga understanding, tondũ ti wega gũthigithana na mũtumia ũtaramenya nĩkĩĩ kĩra ndangĩhota kwĩ control, tondũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna macio, koguo akagĩa kĩndũ gĩtagwo premenstrual syndrome. Na nĩ kũrĩ amwe makoragwo na njũru mũno, arĩa angĩ nĩ kĩndũ mangĩhota kũ manage. Kuga mbere oiga yoima tu. Ĩĩ, ĩyo yauma tu, acio nĩ anini. Na nĩ anini. Arĩa aingĩ arĩa angĩ kagurubu kangĩ nĩ arĩa makoragwo na symptoms nginya wiki. Marĩrĩo nĩ kĩongo. Makũrĩo nĩ kĩongo, nda, makaigua mwĩrĩ nĩ waimba, makambĩrĩria nginya ona ona amwe makambĩrĩria nginya gũ spot. Acio nĩ maramenya nĩ ĩroka. Arĩa angĩ nginya ũthiũ ũgathũka, acio nĩ Makagĩa maramenya nĩ ĩroka. Thundo. Ĩĩ, nginya gathundo rĩmwe. Na nĩ kũrĩ Na ti kũrĩ arĩa harĩa gokaga. Nĩ kũrĩ arĩa ruo rwambagĩrĩrio mũthenya ũcio na ndũkoragwo ũrĩ karuo gagakorwo bakaura wega na gagathira, koguo acio Nĩ nĩo nĩ nda karuo nda- geko nda. Nda. Ĩĩ. Oh. Nda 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 nĩyo ĩturaga karuo gangĩkorwo kũ. Kana gakoragwo kũrĩo nĩ mũtwe. Karuo nĩ nda, nĩ nda, nĩ nda, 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 nda ĩno ya kĩanda. Nda Nda ya ya kĩanda nĩ mũtumia. harĩa? Nĩ kũrĩ nda ya irio na nĩ kũrĩ nda ya Na nĩ mũtumia. rita rĩa mbere kana ũũ nĩ ũrĩa ũmenyerete? Kaingĩ. Ĩ, tondũ gaka ndĩna bata mũno, kana gaka gathire cukuru, kairĩtu kau gathire cukuru. Ndũ nĩ nyonete tũirĩtu tũu rĩ, nĩ kũrĩ karĩa ona nĩ ngĩrĩ na ciana, ngĩrĩ na tũnis, nĩ kũrĩ ũrĩa ũkwambĩrĩria gũturwo, mũkeũragia mwana ũyũ nĩkĩ, mũgacoka mũkamenya, "Ah, nĩ Ithe nĩ gakinya." Nĩ hingo gakinya, ndũ nĩ kambire gũturwo ta wiki ĩmwe gakauga ndĩraturwo nĩ nda. Na nĩ kũrĩ karĩa ekũmaka karĩ cukuru gathiĩte break, okĩra ũguo akona haya guo nĩ ĩthũkire. Na nĩ kũrĩ ũrĩa ningĩ egũturwo hanini, athiĩ ere mwarimũ nĩndĩraturwo, erwo athiĩ kwĩ nurse, akorwo nĩ kũrĩ matron kana nĩ kũrĩ ũ, mathiĩ makona nĩ kahinda. Koguo mĩthemba ĩyo ĩtatũ, koguo ĩĩ, koguo mĩthemba ĩyo. Ndenda tũikĩrie na nĩ twĩrĩga gũkorwo na debate nene mũno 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 gũkũ bũrũri ũyũ. Ũmwe wacio wauga atĩ ĩkoragwo ũguo rĩ, nĩ senator nake akiuma akĩingĩra mbunge rĩ, agĩkora ucio nekĩrĩte mũbuto wa white. White. Gũtuĩka atĩ ningĩ nĩ marangi hakĩte Rĩu atĩ ekaga kambĩni ici. Rĩu Nĩkire wega ndũ nĩarehire debate. No support senator ũcio wekire ũguo, kana nĩ yarĩ ma kana nĩ yarĩ campaign kana yarĩ kĩ? Nĩ tũkũingĩra ho. Okay. Nĩ tũkũingĩra ho, tondũ debate ĩrĩa yacokire ĩkĩhũrwo nĩ andũ agima biũ mathiĩte thukuru magathoma, tũkamahe kura citũ, makaingĩra kũndũ kũu gwĩtagwo the August House, debate ya kuga atĩ nĩ watũcambithia mũno na watũma tũigue ũru mũno nĩ gũka ũhana ũũ. Debate yatũmire magĩikara afternoon ĩmwe makĩarĩrĩria atĩ ona nĩ ambe erwo aume. Eragwo atĩrĩrĩ, aratinda akĩmanamana, nĩ kũmanamana, tinda agĩũka agathiĩ kũrĩa agĩcoka arenda gũtuonia kĩ ũndikane. Tũkũrania atĩrĩrĩ, stigma ĩno nayo, tondũ ĩ kũndũ guothe, stigma ĩno nayo na ũndũire ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Tũrathiĩ ũguo tũkĩroragĩra ici nĩ tũkwaria. Ndenda tũikĩrie, tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. He mũndũ ũrauga haha, Njenga na Nderitu, I remember one male teacher alichapa msichana mmoja because of kuchafua nguo yake during sudden menses. This talk should be extended to schools as well. Nĩ kama wa kuma kũrĩa Ebu. Ũcio ũngĩ nake akauga, good morning, thank you for such a great topic. We need such kind of topics more and more. I am a teacher. Na kauga even we as teachers do not know what to do. Kauga I'm a deputy principal, akigweta rĩtwa rĩake etagwo Simon. Akauga even us as male teachers sometimes we don't know what to do dealing with this. Nake ũyũ ũngĩ akauga, please, ĩra those ladies tafadhali moke macukuru maitũ marĩrie mũno makĩria arimũ. No igua arimũ nĩo marauga, arimũ marauga ũkai mambo mũtwarĩrie ithuĩ, tondũ arĩrĩ family citũ rĩ, niĩ ndĩ wĩra ndĩgĩũkire kĩmũrĩ, Wanjikũ wakwa nĩake nĩ athire cukuru. Ona mũtumia wakwa etagwo Wanjikũ nĩ agĩthire maũndũ make. Mũirĩtu rĩu nĩ atigirwo hau na mwana. Ya nĩwe wĩna mwana, no rĩu mwana ũyũ nĩ arĩcoka aingĩre ngari athiĩ thukuru. Thukuru nĩ kuo ena kahinda kaingĩ mũno. Haha hakwarĩria andũ na kũmera na tuonaga tarĩ o gĩko, no tũtiũĩ wega nyingĩ kũmarĩria. Wa ona wega wa mũndũ e kahinda-inĩ gaka ka mweri. O toguo acio marauga, nĩ ndĩramaunga mũkono atĩ nĩ twagĩrĩire gũtwara information ĩno kana ndũmĩrĩri ĩno macukuru-inĩ, na makĩria ona tũtige gũtangeti. Rĩu tuonaga cukuru tũgatangeti ciana, tũkariganĩrwo kũrĩ arĩa maraikara nao, arutani, na makĩria arutani athuri kana mũndũ mũrume, tondũ atumia rĩ, no ngorwo nĩ nyonaga kahinda ka mweri, koguo nĩ ngũhota gũtara mwana, no mũthuri rĩ, ndoĩ ũhoro ũcio. Na rĩu aingĩ rĩ, matirĩ maraigua, nĩ hĩndĩ aingĩ maraigua maũndũ maya, tondũ agĩkũra rĩ, ndarĩ aigua ũhoro ta ũcio, tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩ kahinda ka mweri. Koguo nĩ ndĩrama support mũno, nĩ kuga atĩrĩrĩ, na it is a challenge ta ithuĩ tũratwara ndũmĩrĩri ici macukuru-inĩ ona kana matũũra-inĩ rĩ, nĩ tũgĩe na ona kana ona tũthondeke meeting ta icio cia arutani arĩa maikaraga na ciana ici macukuru, kana ona hĩndĩ ĩno kwĩna parents day rĩ, ona akorwo nĩ ndagĩka 10 rĩ, mũciari ũmwe ũyũ ũhoro wa maũndũ maya rĩ, ere athuri akĩrĩ arutani kana othe arĩa maratongoria macukuru rĩ, hei ndagĩka 10 ĩ, ndĩmwarĩrie ũrĩa mũraragĩria ciana kĩ ciana citũ, nĩ tũ advantage o kamwanya o gothe tũngĩona kaguo marauga. Wakorwo nĩ twathiĩ mathukuru, wakorwo nĩ ta ithuĩ tũrabanga, wakorwo nĩ ta national academic rĩ, nĩ tũtige gũthĩ ona gũtuĩka tũtiaragia ũhoro wa HIV, menstrual kana periods is part of us. Nĩ tũtige gũtangeti o ciana, tũtangeti nginya arutani na arĩa othe maraikara nao. Nĩ ndĩramaunga mũkono na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩmenyeke nĩ andũ othe. Tutanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, KICD, ĩtondũ maita maingĩ ũngĩrora, maybe no korwo rũhonge rwanyu rũtirĩ na wari wa ndandũku wa gũthiũrũrũka bũrũri wothe rĩ, harĩ training our teacher institutions iria igĩthomithagia arutani rĩ, ũngĩrora andũ aingĩ magĩthomithagio psychology, human growth and development, maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kaũndũ kabatiĩ gwĩkĩrwo kũrĩ arutani, ĩ tondũ aya nĩo tũroiga ũguo Njenga aroiga, mwana waku mĩaka yothe, either kana nĩ 844 system kana nĩ ya 7 something Mathaa kana ĩno marĩa nĩ maingĩ. nĩyo ĩkuo thaa ici rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna mwana waku mahinda marĩa maingĩ nĩ mwarimũ. Ndũkuona tarĩ kwa kaũndũ gagĩkoragwo ge kahũthahũthũ atĩ ona inyuĩ mũtuĩke thĩinĩ wa system ya KICD, atĩ ĩhĩ reke onao arutani rĩ mathomithio tũmaũndũ tũtũ, nayo syllabus ĩno yao nao rĩ, ciana nacio rĩ, reke kaũndũ gaka nako ka introduce ĩ harĩ gĩthomo. Nduona ũrĩa tũrĩ oge gũkũ. Mũrĩ na mũrĩ oge mũno, na ngwenda no mũthi mwandĩkwo KICD. Nĩgetha Atautigĩtie wĩra mũritũ mũno. Mace nĩ amũthomi, nĩ amũtũmire mũthome mũno, na nĩ wega ũguo ũrauga Ndĩritũ, it is good, na nĩ ngwĩkĩra mũkondo ũhoro ũcio atĩ nĩ wega tũgĩe na mabuku mararia ũhoro wa menstrual period kana periods macukuru-inĩ maitũ, nĩgetha ona mwarimũ agĩthiĩ training, tondũ arutani nĩ mathiaga training rĩ, magathomithagio ũhoro ũcio, ĩtuĩke nĩ curriculum ya gũthomithia ũrĩa mwarimũ ũcio agĩrĩire kũhandle Kana kũnyita mũirĩtu ũyũ, kairĩtu kau goka kena Kana kahinda menstrual ka mweri. hygiene. Kana nĩ gethũkĩria nguo ciako ke thukuru, ũrĩa agĩrĩire kũnyita mwana ũcio arĩ thukuru. Nĩ ũndũ wagĩrĩire na ngũhũpa thirikari ta KICD, nĩ rutaga wĩra nao tondũ wa HIV, but ona magĩkĩraga HIV, no gũkorwo na curriculum atĩ arutani to gũthomithia ũrĩa ũrĩthomithagia mwana ahĩtũkage, ona maũndũ maya ma ũndũire ma ũgima wa mwĩrĩ mathomithagio na nĩgetha makahota kũhandwo maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa me thukuru. Ndagĩtarĩ Lilian, elephant thĩinĩ wa rumu ĩno rĩ, mũndũ nĩ abatiĩ kuonana nake kĩmwĩrĩ rĩrĩa ena kahinda gake ka mweri? Gũkũringana na ũrĩa metĩkĩtie ti Tondũ ũru. kũrĩ andũ marũaga. Ĩhĩ, Mũtumia gũtirĩ- arauga, "Ĩhĩ, nĩ hĩndĩ yakwa ya kwaria na Ngai." Nĩguo. Nake Angĩkorwo gĩkĩ mũndũ nakĩo kĩrauga, "Acha, we na indo icio ciothe mũrĩ akwa, koguo kai inyuothe." Nĩguo. Ũgĩkora conflict thĩinĩ wa mĩciĩ. Kĩ Bibilia, kĩ Ũndũire. Kĩ ũndũire, na nginya kũu mũthiaga gwa andũ nĩ mekwenda mateane, na gũteana nĩ atĩa? To respectane. Akorwo mũtumia ndarĩ na thĩna, mũndũ wake nĩ arakĩenda maũndũ macio hingo ĩyo, nĩ wega akorwo ndarĩ na thĩna. No angĩkorwo mũtumia akwĩra, "Tigana nani, hingo ĩno nĩ yakwa," But as a doc. Atomwaka ngorwo nĩ ndĩna kĩgongona kana nĩ ndĩraria na Ngai, no hatirĩ thĩna kĩmedical. No tũtikwenda athuri rĩu mathiĩ mathumbũre atumia nĩ ũndũ ũguo ĩ, ti wega. Maruga icio nĩ indo ciao. Tũhĩ tondũ no ũkorwo na kũrĩ na atumia aingĩ, ũririkane kwĩna mũtumia wĩna ruo mũno. Imagine mũtumia ũyũ nĩ ndawa aranyua agĩthecagwo cindano, na hingo ĩno nĩ hingo arerwo no mũhaka. Aca, ti wega. Kwĩna mũtumia ũraigua hygiene ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩgũthũka nĩ ũndũ wa hingo ĩyo. Koguo reke mũtumia mwenyewe akorwo nĩwe ũngĩkorwo no ende, no ti mũndũ amũragie no mũhaka, ndaigua ndagĩtarĩ auga hatirĩ na thĩna. Koguo nĩ andũ matĩane ũrĩa kwĩragwo Ephesians, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũrĩa ekwenda. Mũtumia atĩ atĩe mũthuri wake, na mũthuri atĩe mũtumia. No, no. Ende mũtumia wake, wamwenda ndũngĩmũrazimisha hingo No ĩyo. Reke tũkĩrĩ scientifically rĩ, the flow ya menstrual cycle. Okay. Ũrĩa mũtumia ombĩtwo rĩ, nĩ kwagĩrĩire tondũ it's ti flow. Nĩ flow. Ĩti rũthingo rũra Rũra-shed. Rũra-shed. Nĩ harĩa Ũndũ wa mbegũ kwĩharĩria. Ĩĩ, nĩ harĩa mbegũ ĩngĩa implantire, angĩkorwo ndĩna implant lining ĩyo, ĩkauma nĩgetha yambĩrĩrie cycle ĩngĩ. Na nĩkĩo nyonaga andũ arĩa manyũrũragia atumia kana makanyũrũria kairĩtu, makauga gĩkĩ nĩ gĩko. Ũrĩ wona ũrĩa hangĩgĩa thakame, ũrĩa andũ maugaga ũ gĩko gĩkĩ gĩko? No ũmenye mũtumia ũtaraura, ũtareharĩria, ũtaragĩa period ĩyo, ti mũtumia ũngĩhota tũrauga nĩ fertile. Koguo ĩno nĩ sign ya vitality, nĩ sign ya mũtumia wĩna ũtumia. No we tondũ nĩ shedding rĩ, then ta ndagĩtarĩ no uge mũtumia nĩ aheo space, akĩbange? Ĩĩ, nĩ wega ebange. Kũringana Ambĩrĩrie rĩngĩ. Ambĩrĩrie rĩngĩ. Ebange ona nyũmba, ona mũtumia agĩthiĩ kũgĩa mwana nĩ ambagĩrĩria kwĩbanga, nĩ kũrĩ mũgeni ũroka, agathambia nyũmba, akabanga indo ciake. Mũtumia ũyũ hingo ĩno rĩ, nĩ wega eharĩrie ako nĩ arenda. Mwarĩrie athuri kĩama-inĩ kĩu. But hygiene, kaitũ tũraria ũhoro wa menstrual hygiene, hĩndĩ ĩyo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩ-observe na cleanliness. Ĩĩ, nĩ kwenda observe, na atumia aingĩ nĩ makoragwo, tondũ nĩtũrorete andũ aingĩ nĩ makoragwo mareretwo wega, na nĩ kaũndũ gakoragwo kanyũrũrĩtio. Gũtirĩ mũtumia wĩ wagaga kwĩbanga, tigakorirwo ndangĩhota, tigakorirwo ndangĩhota kũgũra products icio, na akorwo nĩ cotton wool, akorwo nĩ mbamba, tigakorirwo gũtirĩ na maĩ. Gũtirĩ mũtumia ũngĩenda gũkorwo ndeharĩirie. Nĩ kwaga, ona kairĩtu nĩ kwaga. Kũrĩ arĩa thaa ici maratũmĩra menstrual cups, nĩ ũciũĩ? Ĩĩ, na nĩ menstrual cups nĩ ciũkĩte, na nĩcio cira nĩ ciũthagĩrwo, na kaingĩ ĩkoragwo kĩndũ kĩthondeketwo na silicone. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ maciona na makũigua oro rĩu, tondũ ti Ĩno nĩ university. Ĩno nĩ university, ĩno ya Nderito na Njenga, ĩno nĩ university na mathomete mũno. Ĩĩ, nĩ mathomete. Koguo menstrual cup ĩkoragwo ĩhana gakombe thondeketwo na silicone, na nĩ hotaga kũngania thakame ĩyo na ĩkarutwo na thakame ĩyo ĩgaitwo. Na nĩ kĩndũ kĩmwe andũ arĩa maroraga environment, arĩa matarenda tũthũkie, twĩkĩre nylon, maratathi ma nylon o kũndũ guothe rĩ. Marona kana gũtinia mĩtĩ, tondũ nĩgetha ũthondeke pad ĩmwe nĩ ũthũkĩtie maũndũ maingĩ mũno environment. Marauga ĩno nĩ njĩra njega ya kũhota kwĩharĩria na thakame ĩyo kana kwĩharĩria hygienically na kĩndũ gĩngĩhota kũhũthĩrwo maita na maita, tondũ gakombe gaka karutwo rĩ, no gũtherũkio gatherũkagio na gakaigwo na no kahũthĩrwo rĩngĩ. Nĩ reusable. Nĩ reusable, koguo nĩ kĩndũ long term, kahinda karaihu nĩ ũkuona nĩ kĩndũ cheaper. No andũ aingĩ matirĩ mona, matiĩ kendagio kũ, matirĩ maigua mũndũ anahũthĩra. Kĩa mbere ũkĩambĩrĩria no gakorwo karĩ goro, tondũ nĩ kĩndũ kĩroka na ndingĩrora range, tondũ no wone ka 2000, no wone ka mbeca ta icio, no na icio ti mbeca cingĩ, no nĩ tokorwo nĩ ciroka cia raitha raithi rĩu ndiũĩ, tondũ Kenya kĩndũ kĩrĩa gĩgũka andũ nĩ mamenyaga biũ. Agĩkũyũ aingĩ na andũ arĩa angĩ arĩa marambirie mabiacara makamenya twathiĩ China. No karĩturĩrwo njua ka. Ĩĩ, no gagũthondekwo. Atĩ kathi. No nĩ wega mũndũ amenye kũrĩa arakaruta, tondũ kĩndũ gũgwĩkĩra mwĩrĩ-inĩ nĩ ũkwenda gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtheru. Kaũndũ kangĩ nguga, angĩkorwo ndũrĩ na ũtheru ũguo wa gwĩthamba moko, ũgathambia wega, ndũgakahũthĩre, tondũ ũngĩikia kĩndũ kĩna gĩko na kũu thĩinĩ, ningĩ nĩ warwara. Nĩ kũrĩ indo nyingĩ cihũthagĩrwo icio, nĩ kũrĩ menstrual cup, nĩ kũrĩ tampons, na nĩ kũrĩ tampons ingĩ cithondekagwo cia indo environmentally friendly. No mũno mũno kĩndũ kĩrĩa kĩendagwo nĩ taurũ icio cia kũhũra, icio nĩcio citeithagia mũno environment na kĩndũ ũngĩhota kũhũthĩra kahinda karaihu. Na nĩ kũrĩ andũ mathondekaga cia bamboo, cia cotton, na makaheana kũndũ kũrĩa andũ arĩa matarĩ na matangĩhota gũkinyĩra. Teka tũkerwo rĩ, as a gyna, ũngĩ-advocate mũtumia atũmĩre tampon nĩguo ũracira Ĩĩ, tampon. kana pad? Tampon nĩ ya gũtonya na thĩinĩ, ĩno ĩngĩ nĩ ta kwara ĩtagwo. Nĩ ĩrĩkũ ũngĩ-advocate harĩ mũtumia? Ũrenda hũrwo nĩ atumia, mũndũ arutaga choice kũrĩa mũtumia ĩnĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru arĩ no gũthaka ndĩrathaka. Tugire no nginya mathome mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ arũme tũnengerirwo topic ya atumia haha, koguo tũkũgiana nayo. Tampon nĩ njega mũno, ona menstrual cup, kĩndũ gĩgũikara na thĩinĩ na to mũhaka kĩoneke na nja nĩ kĩndũ kĩega, tondũ nĩ ũkũ imagine o kairĩtu gaka tũraria ndĩ andũ nĩ maendereire no arĩthiĩ swimming, Kairĩtu gaku nĩ karĩthiĩ, nĩ karĩ ũgathiĩ ga swim arĩ na pad rĩ, na ahũrwo na akorwo na mwarimũ wĩna kĩmũtĩ kĩnene, we ũrarega gũ swim nĩkĩ? Twa angĩkorwo na pad rĩ, ekũingĩra atĩa swimming pool? Koguo indo ta no tũtirakiuga ciana nini cihũthĩre tampon, no tũrakiuga maũndũ ta macio. Ona mũtumia mũgima nĩ athire holiday na ciana ciake nĩ December, nĩ matwarire swimming pool, kana nĩ mathire beach, kana nĩ mathire ona kũrĩma o kũrĩa twĩ na andũ aingĩ a mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũkwenda kĩndũ gĩngĩhitha. Koguo tampon nĩ ĩteithagia harĩ mũndũ ũngĩhota ũtheru ũcio na ũkũhota kũgĩa quality njega. Koguo itirĩ thĩna cingĩhũthĩrwo wega, ũmĩcenjie rĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩcenjio, ndĩgaikare mũno mwĩrĩ ĩriganĩre, na ũkorwo na ũtheru wa kiwango kĩa mbere. Mathaa maigana ũguo? Ta mathaa 4, 5. Koguo ina day 3, 4. Ĩĩ, no ũngĩona andũ mũndũ nĩ aragĩa infection nyingĩ, no ũkorwo gũtirĩ na ũtheru ũcio, koguo ũkaga kũhũthĩra pad. Na nĩ kũrĩ andũ mareactaga kũrĩ indo ciĩkĩrĩtwo mwĩrĩ. Tuta nyama ĩno akorwo nĩ tampon ĩthondekwo na material ĩna allergy, koguo mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ ndekwenda ahũthĩre, nĩ acoke kũrĩ pad. Ona pad ici nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ njũĩ hau mũtinathoma. Tũthomire. Nĩ kũrĩ iria andũ mareactaga, nĩ kũrĩ cithondeketwo na material ĩtarĩ ĩna allergy, kwanza ici synthetic. Koguo atumia acio tũmeraga mahũthĩre iria cia cotton, no Egerie akorwo nĩ arahĩa nĩ ĩno. Ĩĩ, akorwo nĩ Agerie. arahĩa nĩ ĩno, athiĩ kũrĩ ya cotton. No rĩu thĩna wa gũkũ gwitũ Kenya rĩ, twatigire nginya kũrĩma cotton. Rĩu pad ya cotton ĩ goro, no nĩyo njega na mũndũ ta ũyũ. Koguo mũndũ ta ũcio no athiĩ rĩu ya gũthondeka ya kũhũra. Kũrĩ atumia ma atumia ma, athomu mena maobici manene macio marathiĩ kũrĩ icio cia gĩtambaya nĩ ũndũ wa reaction ta icio. Kũrĩ mũrwaru ũranjĩrire kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩ system ĩngĩ ĩroka kũrĩ airĩtu ĩtagwo atĩ anga natural flow, anga kĩ, mũndũ akoya leave thikũ icio agaikara nyũmba yume athiĩ ndiũĩ ĩyo nĩ movement ĩngĩ, ndiũĩ kũrĩ movement nyingĩ mũno. Ciũkĩte. Ĩĩ, igua ũgakora mũirĩtu arĩ Tugire nĩ hĩndĩ ya gwĩthamba. Ĩĩ, mũndũ aikara nyũmba gũtirĩ kĩndũ ekũhũthĩra no Nginya nguo thikũ ciake. ikathira. Ĩĩ, koguo maũndũ nĩ maingĩ na no Ĩ maroka. Cotton ũru we. Cotton wool nayo ti njũru, tiga thĩna wa cotton wool nĩ atĩ ndĩkoragwo ĩthondekete ũndũ ĩngĩhota kũnyitĩrĩra thakame ĩtekũ leak, tondũ hau nĩho thĩna. Rĩu ti bange wega, no nĩ njega mũno harĩ andũ arĩa mareactaga, tondũ ĩyo nĩ natural. Tondũ No. pads itiũka mũthenya ũngĩ, ndagĩtarĩ. Ĩĩ, andũ matũraga na mbamba kuma tene. Thĩtĩguo. Nĩyo twatũmagĩra ithuĩ. Ĩĩ. Ĩni. Nĩcioka na nĩciahũthĩrwo wega, no rĩu kĩrĩa wega wa pad rĩ, na rĩu nĩ mũkwenda mume harĩ gĩthomo gĩa gũthoma ibuku-inĩ mũthiĩ practical. Muone kapadi nĩ gakoragwo gabangĩtwo wega. Rĩu mũthiĩ practical mume ibuku-inĩ. Pad rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩbangĩtwo wega, nĩ nyingĩ, nĩ ĩkũiganĩra bag. Rĩu mbamba nĩ kĩndũ kĩnene kĩna rĩu ona ũkĩmĩrora nĩ umanire. Eh? No Koguo kairĩtu ĩgatikuonio ũrĩa karĩkũnjaga karĩbanga. Aca, handũ hena kairĩtu kanini ndathaithana gacarĩrio either pad kana pad ĩyo ĩthondeketwo wega gĩtambaya ũndũ gekũhota kwĩbanga, tondũ wakahe gĩ cotton wool kĩnene no nĩ egũcamba. Na ndĩrageria gwĩciria kairĩtu gaka karĩ grade 5 nĩ kambĩria kura, nĩ gathekererwo nĩ imwana. Mwana ũcio no aremwo nĩ gũgathoma biũ, wone mũndũ warĩ mũgĩ na rĩu nĩ aremwo nĩ cukuru Nĩacoka wega. thutha. Koguo kaũndũ gaka ũguo mũrauga ũhoro wa KICD, ndĩraigua ta ũmũthĩ tarĩ o kaũndũ karĩa ndaigua ngoro-inĩ. Ciana cithomithio, arimũ ũguo mũheanaga pad, kĩrĩa, condoms nĩ ũndũ wa HIV, cukuru o cukuru ĩrwo no mũhaka gũkorwo na pad cia gũteithia kana karĩa kambĩrĩria, na gũkorwo na policy mwarimũ wothe gũkorwo mũngĩkona mũndũ umĩte thakame onakorwo matithomithĩtio, ũkorwo nĩ kũrĩ ũrĩa ũthiagwo, tondũ ndĩrageria gwĩciria ciana iria ciana destroyerwo maica nĩ kaũndũ ta kau. Nĩ aura mũthenya wa mbere nĩ athekererwo na mwarimũ amũhũra, mwana ũcio nĩ agathoma rĩngĩ. It is very sad. Ona kũingia mũikondo ũrĩa ndagĩtarĩ arauga rĩ, riboti ĩrĩa ĩronania atĩ airĩtu nĩ mamicaga cukuru thikũ 2 kana 3 o harĩ o mweri. Imagine mũirĩtu ũcio ũramici thikũ 2 kana 3 rĩ, o mweri o mweri rĩ, nĩ thikũ cigana akũmici cukuru mwaka mũgima? Statistics kana riboti ironania atĩ 20% ya gĩthomo kĩa mwana ũcio mwaka mũgima nĩ kĩafectagwo. Na nĩ tondũ wa kĩ? Mwana ũcio ndarahota kũ afford pads icio tũraria, ona ndarĩ na knowledge, ona angĩ nĩ mĩrengeti, tondũ ona mũrengeti kwao matirĩ na mũrengeti ũcio. Koguo athire oya gĩtangari na kũu atarũra oka ahũthĩra, no tondũ wa ndakwenda gũthiĩ thukuru ndagathũkie nguo rĩ, agaikara mũciĩ. Koguo cukuru cia ciana cia tũirĩtu nĩ cira affectwo mũno, especially primary school mũno, slums na icagi-inĩ. Nĩ atĩa tũngĩka? Na thirikari nĩ ndĩraiguire ĩkiuga through the senate, senators kana that there is, kwĩna program ya kũheanaga sanitary pads to the schools, mostly Ona primary hĩndĩ ya school. Uhuru yarĩ kuo. Ona nĩ ndĩraigua thikũ ici ĩkuo, but nĩwamenya ndũngĩhota gũikia mũkondo uge nĩguo kana tiguo, but no njuge nĩ ũndũ mwega mũno kũngĩkorwo na sanitary pads ciĩ cukuru, atĩ nĩgetha mwana angĩambĩrĩria kahinda ka mweri e thukuru, kwĩna handũ hangĩteng'erwo na yoywo, kana ona kũhe mwana ũcio.